Eni muno akiri kiguoya. Mwaka-inĩ wa 2018 nĩguo mũtongoria wa bũrũri William Ruto rugũririe waki wa bara ĩno ya ũraihu wa kilomita 38 ĩrĩa ĩnyitithanĩtie matũũra ma Gatũkũyũ, Kairi, Ngorongo, Gĩtuamba, Gatũngũrũ na Matara, na mũingĩ ũgĩkenerera mũno atĩ yarĩka kũhingũra matũũra macio. Thutha wa kũrutĩrwo wĩra mũru nĩ mwene kandarathi, bara ĩno nĩ yakirwo na mũigana wa ciringi birioni 1.5 ĩnjĩkĩte na gũtuĩka gĩtango kũrĩ ahũthĩri ayo mĩaka mĩnini tu thutha wa gwakwo kwayo. Ĩno nĩ ĩmwe ya bara iria mũingĩ wa gũkũ rĩu ũrenda Ruto kũmũrĩka werũ hĩndĩ icera rĩake kĩrĩma-inĩ, kuona nĩ gĩtugĩ gĩa bata harĩ gũkũra na gũtherema kwa matũũra ma gũkũ. William Ruto okenderea gũtũrehera maendeleo gũkũ gwitũ, ta tũcokererie bara itũ ya kuma Gatũkũyũ nginya Gĩtuamba. Hĩndĩ ya kũhingũra irathi thukuru-inĩ wa mũthingi wa Irũri wodi-inĩ ya Gĩtuamba, mũmbunge wa gũkũ Njoroge Kururia o nĩ orĩtie Ruto kũrĩkia bara ya kuma Thĩka gũthiĩ Magumu kaunti-inĩ ya Nyandarua ĩrĩa ĩrĩgĩte kũrũgama thutha wa mwene kandarathi kwa kũrĩhwo nĩ thirikari. Tunaomba rais akikuja hapa akumbuke barabara ambazo zimesimama kama hii barabara ya kutoka Gatũkũyũ kwenda Matara ambaye mwenyewe ndiye alilaunch 2017, akuje atumalizie, alafu atumalizie Mau Road, atumalizie barabara ya kutoka Thika kwenda Magumu, kwa sababu hiyo inafanya shughuli zetu. Ruto agĩcera gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya orĩtio gwĩkĩrĩra makĩria tabarĩ acio ũthii wa na mbere na gũteanĩria ũteti, mũingĩ gĩtaro-inĩ gĩkĩ ũkĩoneka kũnyotera kũrĩkwo gwa tabarĩ cia kũmaguna ta waki wa thoko, barabara, thitima, maĩ, ũndũ ũmwe na wabici cia kũmahe motungata. Kwĩna thibitarĩ ya Maternity ndĩrĩ yarĩkio gwakwo na nĩ twetereire gũthondekerwo na nĩ tũratwĩrĩirwo na tũgacoka twĩna ũndũ ũngĩ tũrenda kuga, ndemu tũtirĩ twarĩkia kũrĩhwo na tũrĩ o maĩ na indo citũ ciahutirio nĩ maĩ. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũhoro wĩgiĩ wĩra, agenda cia mabarabara marĩa andũ aitũ menamo tũrenda moke manjadiliwe ndagĩka ĩno. Ruto egũkorwo agĩcera kĩrĩma-inĩ rĩ mũingĩ ũihũirwo nĩ matũkũya magĩtetia ũtongoria mũru wa thirikari yake hamwe na gũtiganĩrio guoka nĩ ũthii wa na mbere, ĩndĩ ingĩ marauga ndagirĩtio gũcera, no icera rĩake rĩkorwo rĩkĩrongoreria ũthii wa na mbere. Tungenda gũthondekerwo rĩera rĩa wonjoria rĩ, no ũhoro wa barabara ithondekwo rĩ, na indo iria tũrarĩma cigĩe na umithio no hakorwo hega. Ũndũ ũcio ũngĩ, iganda iria ciothe cikoragwo gũkũ Mount Kenya ciahingirwo nĩ atigia cihingũra nĩgetha anake mone wĩra, tondũ ta rĩu gũkũ rĩ anake matikaraga bara nĩ kwenda nĩ kwaga wĩra. Kuma itũũra-inĩ rĩa Kairi, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u wa Mbũgua.